Kambuni ya ũtambia wa hinya wa thitima KPLC nĩĩmenereirio nĩ aikari a Nderi Kikuyu nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũiga mĩtũrĩre ya aikari hatĩka-inĩ kũrĩa waya cia thitima ikirie kũgwĩra nyũmba ciao. Tugeretie kũriboti gwa Kenya Power Kikuyu moke matũcenjerie gĩkĩngĩ kĩu na nĩ maregete gũka nĩ ũndũ wa itũmi hihi ciao. Kũribotetwo maita maingĩ mũno na matirĩ maroka no kuga maroiga atĩ gũtirĩ na ikĩngĩ na ikĩngĩ ti ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũneana, nĩo magĩrĩirwo nĩ gũthondeka nĩgetha maica ma andũ matige gũkorwo me hatari-inĩ. Aikari acio makiuga makoretwo magĩikara na hahũ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na nuthu na ona thengia wa makaya mao kũrĩ KPLC makoretwo makĩheo irĩko citakinyanagĩra. Twĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ wa gĩkingĩ kĩrĩa gĩikarĩte harĩa for 6 weeks kĩinamĩte, na nĩwona ũrĩa kwĩna rũhuho, koguo no ũtukũ tũraikara naguo tondũ ndũngĩmenya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩka atĩa ũngĩhanĩka. Gũkũ kwĩna tũkenge, kwĩna ciana nyingĩ, andũ mena mabiacara hau, na mwaki ti kĩndũ tũngĩgĩkenerera. Koguo Kenya Power nĩ mekange na ihenya moke marute wĩra wao. Tũrahũra riboti nĩ ũndũ wa guoya ũrĩa tũraikara nayo twĩ nyũmba, especially ũtukũ kana mũthenya rũhuho ruoka ũgetigĩra tondũ no kĩgwe anytime nĩ ũrĩa kĩrainaina. Gĩkomerete nginya karũgiri, rĩu ona ũrona kaĩ kĩngĩgwa rĩu kĩgwe na indo ciothe. Tũngĩhoya rĩrĩa twakorwo twĩna kĩũndũ ta gĩkĩ twamera tũtigeterere kinya rĩrĩa andũ marĩhĩrwo nĩ manyũmba magatũteithĩrĩria, na gũtũteithĩrĩria nĩ akorwo nĩ kũ enforce andũ a Kenya Power, akorwo nĩ wĩra ũcio mararuta makabũcwo moke marute, tondũ tũtingĩeterera kinya rĩrĩa hathara ĩgoka, na yoka megũcoka mambĩrĩrie kũrũga makiugaga atĩ mahĩtia ti mao, na mwamaribotera hatirĩ ũndũ mareka. Ene nyũmba iria igũĩrĩirwo nĩ ikĩngĩ ici iria irĩ na mwaki wa thitima makiuga maya kũrwo nĩ andũ arĩa macikomborete. Twathiĩ kuo maroiga atĩ gũtirĩ na gĩkĩngĩ, rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũruta gĩkĩngĩ kũ? Thitima ta ĩyo ĩngĩgwĩra nyũmba ĩno ta ici, nyũmba ici nĩ andũ makĩria ma 60 tondũ iranyita kambĩ ĩno yakwa na ĩno ĩngĩ tũriganĩtie. Ona kwanja thitima icio rĩu gĩkĩngĩ kĩu gĩtitũcabĩte ithuĩ, gĩcabĩte our neighbors haha, no rĩu kĩrĩa gĩtũcabĩte ithuĩ tũcabĩtwo nĩ thitima kuma mwena ũyũ ũngĩ. Na nduka ciĩ haha nyingĩ, na ona hena garage na hena andũ mararuta mawĩra matiganĩte maingĩ. Rĩu marahoya atongoria ao kũingĩrĩra ndeto ĩyo nĩguo kũmahonokia kuona nĩ marigĩtwo nũũ mangĩkaĩra nĩguo thĩna ũcio ũtangĩkĩrwo. Mũno na ti rita rĩmwe kana merĩ, thimũ tũhũrĩte tũhũra o mũthenya, twahũra rũcinĩ thaa 2 magatwĩra megũka thaa 6, twahũra thaa 6 makauga megũka thaa 9, twahũra thaa 9 makauga magoka following day, mara makauga gũtirĩ na ikĩngĩ. Kĩngĩ kĩu kĩrathiĩ o mũthenya gĩthiaga gĩũkĩte kũgwa kũgwa kũgwa, rĩu harĩa gĩtigarĩtie gĩtigarĩtie hanini, ona mbura ĩngiura ta ũmũthĩ kũgĩe na ũigũ thĩ, gĩkĩngĩ kĩu no gĩgũkomera gĩgũkomera nyũmba, na wona gĩakomera nyũmba rĩu hathara no yonekane hathara nene mũno. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.